Nĩ hĩndĩ ya gĩikaro kĩa acirithania othe mũgwanja igoti rĩa Supreme hamwe na mawakiri arĩa mararũgamĩrĩra mĩena ngũrani ĩrĩa ĩhandĩte cira igoti-inĩ rĩu rĩrĩa nĩrĩo inene bũrũri-inĩ gũtetia itua rĩa igoti rĩa gũcokia macira riko rĩrĩa rĩateanĩirie BBI na mawakiri a mĩahũ ĩrĩa yahandire cira ũcio kuma o igoti-inĩ inene. Three petitions were lodged in the Supreme Court challenging the judgment of the Court of Appeal in Civil Appeal number E291. Macira macio matatũ marĩ ma Morara Amoke akĩng'ethanĩra na President na angĩ, mũnene wa watho akĩng'ethanĩra na David Ndii na angĩ, na commission ya IEBC ĩkĩng'ethanĩra na David Ndii na angĩ, na mothe rĩu matuĩtwo cira ũmwe. Petition number 12 of 2021, the Attorney General versus David Ndii and 73 others, will serve as the lead file in the proceedings. Tondũ macira nĩ matatũ gũkũ na igoti nĩ rauga atĩ macira macio mothe matatũ nĩ makũnyitanio na mothe. Rĩu cira ũrĩa ũgũkorwo ũrĩ wa mbere nĩ cira ũrĩa ũbairĩtwo nĩ Attorney General, na macio mangĩ manyitanĩrio namo, koguo makaiguo marĩ mothe hamwe. Igoti rĩturanĩire mateta mothe na kũmatua mũgwanja, maingĩ marĩ ma mũnene wa watho ũrĩa ũrenda igoti rĩa Supreme rĩtaũre kana Kenya ĩrĩ na mũthingi wa gatiba na kana mũthingi ũcio no ũcenjio, kana president no anjĩrĩrie mogarũrũku ma gatiba, kana BBI nĩ yagĩrĩire kĩwatho, kana president no athitangwo arĩ wa obici, itemi na bata wa gũthomithia mũingĩ riboti-inĩ ya BBI, kana IEBC yarĩ na makomishona aiganu. Rĩrĩ nayo IEBC ĩratetia kana ciũria cia BBI ciabatiĩ gũikirio kura o kĩũria, na kana IEBC yarĩ na makomishona aiganu hĩndĩ ya kũngania irore cia BBI. Ihoya rĩa kĩama gĩa PNU gũkuruhanio cira-inĩ ũcio rĩgĩteanĩrio, rĩrĩ andũ na ikundi inya ciĩtĩkĩrĩtio, narĩo ihoya rĩa Isaac Luchier ũrĩa ũrendaga acirithania Njoki Ndung'u, Ibrahim Mohamed na Smokin Wanjala matigathikĩrĩrie cira ũcio akĩmacukĩra kwaga mĩtugo rĩgĩteanĩrio. That the applicant has not met the threshold for admission as an interested party. The admission of the Amici Curiae will be useful in achieving our mandate to develop the law with the assistance of input from parties appearing before us. The three judges are similarly not aware of the existence of any such petition for their removal filed with the Judicial Service Commission by the applicant. Rĩu cira ũyũ ũkĩrarĩrio gũgathikĩrĩrio tarĩki 18, 19 na 20 mweri-inĩ wa Januari mwaka ũkĩte. The appellants are hereby directed to file and serve their written submissions and list of authorities within 10 days from today. Matua ma igoti ta rĩrĩ nĩ matua maikaraga kahinda tondũ nĩ maũndũ maritũ mũno na nĩkĩo mendaga mũno kũrora matanatua. Kuona tũkiona tũkaigua January, wahota kũigua no ũkorwo tũgathiĩ gũtuĩrwo na kũu June kana July, tũtiũĩ. Kuma mweri wa kerĩ mwaka ũyũ rĩrĩa cira wa mbere gũtetia mogarũrũku ma gatiba wahandirwo igoti-inĩ inene bũrũri-inĩ, na rĩu kũrarĩrio gwa cira ũyũ Januari ya mwaka ũkĩte nĩ igoti rĩrĩ rĩa Supreme, kĩũria no kĩmwe: igoti rĩrĩ rĩa Supreme rĩrĩa rĩkoragwo na uge wa mũthia thĩinĩ wa mũtaratara wa magoti bũrũri-inĩ nĩ kuongerera rĩkongerera mũrurumo wa rwĩmbo rwa rege, kana hihi nĩ kũhoria rĩkahoria kaimana? Handũ-inĩ ha Inooro TV, kuma igoti-inĩ inene rĩa Supreme gũkũ Nairobi, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.